thutha wa kanitha cia unduire na cia kiroho kuoroto gukirikana ni irahuthika uru kiuteti. Ngwataniro ya makanitha ma kiroho bururi-ini nireganite na ndeto ino. Muthikabu Samuel Njiriri uria ni muikariri giti wa ngwataniro ya makanitha maya bururi-ini augite kwina andu moete kanya ka mahoya maria meriga gutabanio kiumia kihituku kuhaka kanitha cia kiroho ndoro. Na nĩ gũkoretwo na mĩario andũ angĩ makĩgeria kũnyũrũria mahoya marĩa tũrarĩ Nyaũ Stadium kana marĩa tũkoretwo tũkĩhoya kana marĩa makoretwo magĩtanwo nĩ mũthamaki wa bũrũri. Nĩ ngwenda kuga mahoya nĩ kĩndũ kĩ bata mũno na nĩ ũru mũno ũngĩona mũndũ ũrageria kũnyũrũria andũ a Ngai makĩhoya. Eyo ti mbica njega rĩrĩa waria ciugo njũru harĩa ahunjia nĩo athĩnjĩri Ngai, nĩo marũgamagĩrĩra Ngai gũkũ thĩ, nĩo matwaraga andũ mbere ya Ngai, na rĩu mũndũ no ehũrithie kĩboko kũrĩ Ngai. O marauga kwĩna atongoria kanitha imwe marĩkĩtie kũgayũkanio nĩ ũteti, akĩũria kanitha wĩtĩkĩre kũrũgama na mũrũgamo wa kũrehe andũ hamwe makĩria rĩrĩa ũrugarĩ wa ũteti ũronekana gũthiĩ na mbere ũkĩambatagĩra. Ona kũrĩ ona ahunjia maranegena nĩkĩ kĩragiria metwo mahoya, na ndwagĩrĩire kũnegena mũhunjia hĩndĩ ahunjia arĩa angĩ marahoya, tondũ nawe wagĩrĩire kũhoya wĩte Ngai. Na ũngĩrora maandĩko-inĩ gũtirĩ handũ hakinyaga ũkona mũthamaki agĩtiga ndungata cia Ngai ciakoragwo i hau nĩgetha ciuge ũrĩa mũgambo wa Ngai ũrauga. Ngai arauga atĩa, na marega gwĩka ũguo nĩ kũhũrwo mahũragwo. Na koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa marathumbũra Mũkenya, tũtibatiĩ kuoneka tarĩ ũteti twĩnaguo kana tuoneke tarĩ mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ tũgwĩte thĩinĩ waguo, tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa mĩena yothe, tondũ andũ othe nĩ aitũ. Woka kanitha-inĩ ũgũkora andũ a mũrengo ũmwe na ũkore mũrengo ũrĩa ũngĩ, othe nĩ aitũ. Rĩrĩ bũrũri na Akenya magũmĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, marauga no megũthiĩ na mbere na gũtema itemi rĩa kanitha gatagatĩ ka mũingĩ. Kane andũ mathiĩ na mbere, atongoria aitũ nĩ tũmwendete, no tũmwĩre ũguo nĩ tũmwendete mũno, ũguo no twende mũtuonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ mũtongoria atongoragia by example. Nĩkuo tũgũikara. Ũguo andũ nĩ matige kuga atĩ nĩ mahoya atĩ gũtirĩ wĩra ũrarutwo. Gũkĩrĩ ma minister na ma PS na andũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa honge-inĩ ciothe, ũguo nĩ mararuta wĩra. Ithuĩ arĩa tũhetwo wĩra wa kũhoya nĩ tũkũhoya. Athĩnjĩri Ngai maheo gĩtĩo na ithuĩ tũhe atongoria othe gĩtĩo, na itemi rĩmwe rĩa kanitha rĩkoragwo rĩrĩ rĩa kũhoera thirikari ĩrĩa ĩkuo. Rĩu nĩ itemi rĩa Bibilia na ũcio nĩ wĩra witũ. Na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũngĩtiga kũhoera ũtongoria ũrĩa wĩkuo kana thirikari ĩrĩa ĩkuo, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte ũguo na noguo twĩkaga. Koguo tũraruta wĩra ũrĩa ũrĩ witũ, na gũtirĩ irumi ona imwe kana ciugo ona imwe ingĩario cia gũtũma tũkue ngoro gwĩka ũguo, tondũ ũcio nĩ wĩra witũ na no tũgũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.